Nitahakikisha kwamba vio vinapatiwanwa kwa njia njema. Ewe Mungu nisaidie. Ah, while I was away. Eh, nĩ wahurũka oro wega. Ii, nĩ ndahurũkanga na nga nĩ kaba kuoyaga karũtha kanini. Ah, Mũndũ nĩ athiaga ũkahoreria meciria. Ona ciugo iria ndĩraigua nĩ matarĩ invigorated. Ah. In the meantime, Yes. nĩ tũrakomborete Thiende. wa Nyathiondo na tũragĩtindĩka onake oro wega handũ harĩa aragire gũkuorify nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa JKA tondũ wa mbere nginya nĩ araragia ng'ara na nginya agacokeria board cia ng'ara. Yes, insubordination. Yes. Na arauga ona tũikare na ciama icio na iturwa icio ndakwenda. You see, JKA nĩ tũrĩ integrity clauses na kũringana na story iria akũheaga rĩ, ndĩra conclude is an ex convict ena criminal record, is an ex drug cartel, nĩ aririe ũhoro wa bangi. Rĩu Jeff Gathemba atĩ nĩ mũndũ kĩama gĩtingĩmũhutia ona gĩngĩoka mũtĩ ga buti 10 gĩtingĩmũhutia nako. Oh, yes. Rĩu tũrakĩmwĩra akae tu huko msituni. Na rauga ona no anjĩrĩrie kĩama gĩake. Ndĩramwĩra no sawa. Bring it on. We have seen these things. Yeah, John. Tetezi wa Nyeri and what have you. Rĩu rĩ, you see nĩ ndĩ ndoka na mũndũ amba gũka ũterĩgĩte handũ rĩ, nĩ wamba ũbatiĩ rĩu ũrore ũmenye ũrĩa kũrathianga Nĩma. Ndũgekore nĩ ũtuhũkire. Rĩu nĩ wega mũndũ akaheo brief ya ũrĩa gũthiangĩte. Ĩtagwo mũndũ nĩ aumagara ta mũthuri ũgwĩtwo Erimbo Erimbo ũyũ wa Saudi. Ĩ andũ athiĩte gĩcagi eterĩga we ĩ mĩaka kũndũ ena foundation. Yes, rĩu mĩaka nĩ ĩthiangĩte akiuga acerere andũ acio ĩ. No rĩu nake Erimbo athiĩ rĩ. Oh yes. Rĩu arakĩrwo ah mũthuri ti Erimbo ũkogeithia andũ mũndũ ũtũheaga maspika mena DJ Pish arakĩrũgama nĩ Erimbo nake nĩ arĩ mwĩrĩ ndamwĩiria. Tũriega. Nĩ mũĩ nĩ ndĩrambĩte gũthiĩ mũrĩmo kidogo ndakiuga ngĩcoke gũkũ ndĩkĩmũgeithie tondũ nĩ ngoretwo ndĩ nja kahinda karaihu we. Barabara nĩ mũkĩnjũĩ njĩtagwo Erimbo wa Erimbo Media na ndĩkĩrĩ mũkenu. Nĩ ngwenda kwamba kuga okorwo harĩ andũ mandeithĩtie itũra rĩrĩ, nĩ mũthuri ũyũ ũrona haha wĩtagwo Wakarania Kandũgua na mũtumia ũrĩa wake wĩtagwo Wacera araiguerwo matiganire. Rĩrĩa merĩga marĩ hamwe. Kamĩthĩga gũkũ nĩ werimbo Wakaranja ũtũrare nake ikamba akĩaceria ũrĩa moya. Gĩcũnge mũhera hau. Nĩ ngiriga gatene. Maũndũ nĩ magĩcenjangĩtie. Ndigũkĩenda gũkĩũria ũrĩa magĩkoragwo nao onagwo na kamagĩra rĩu ũngĩamba wĩkĩre goof ta ĩyo nĩ wamba ũgatukanĩrwo ũrĩa Rĩu tũrathiũrũrũka na bara ta ngari. Tũrathiĩ na boyo tũrauma taũni na thutha. Herimbo rĩ research ndekĩte igũkĩenda kuga tondũ tũmaũndũ tũingĩ ndona ta itaranyitithania no nĩ ngĩkenaga tondũ itũra rĩrĩ nĩ riumĩte andũ a bata. Mũthuri ũrĩa wĩ harĩa thutha na ndiũĩ nĩkĩ aragĩcũnga. Pastor Ken nĩ wandeithirie mũno. Pastor gani aingire kanitha nendagia kegi. Hĩndĩ agũire. Kĩhonokio rĩ matiganire o wathiĩ. Rĩu ũhoro wanakinya hau ũgeragia rĩu gwetha maũndũ generic. Nĩ wonaga rĩu we. Yes. Na facts iria ci on the ground. At that moment Ndio. Tũtiratwarana. Gachagua nĩ thengi mũno, director wa kahũa abutirwo. Ona ndarĩ na cira igoti-inĩ rĩa ngukumio. Kũhahama kahũa kaiyĩirwo harĩa thagana kaunĩrĩire gwake. Ceraga erimbo kũndũ gũkũ. Ii, ndikĩrĩ mũkenu tondũ ndiũĩ kana Sara akĩrĩ gũkũ, ũrĩa wa Youth Vision. Ii, mũirĩtu mũmũhoere kaingĩ akagĩa mũthuri wa bata mũno, ena ciana inya ta PK. Rĩmwe arakinyia handũ arauga haya haya thiru kũrĩa ndĩrakĩrĩ nĩ ngwenda kũmũra rĩu ekwaria ũhoro wa kũrĩa ararĩ tondũ matingĩ challenge. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ challenge nĩ ũrĩa ũkũmera. Nĩ bũrũri wa magegania, ciana cia Ngai. Dubai ti kũndũ oro ũguo. Tũra icio nĩ ũraithĩria cia gũkũ tigana nacio ĩ. Nĩ ũgũcamba. Tũrĩa cia mabũrũri mogeni. Kau kau nĩ ũgũtuandaria guoya. Mũndũ akinya nĩetha akamba akahorera. Ũkagĩa brief. Ũgĩa familiarize. Ena mũgwanja na 39.